Joseph Chege. Mushini kwega. Ehe. Niguo. Na ni undu wa ihinda ria gatuhete. Amen. Yes. Thukuru ni irahingũrirwo. Thukuru irahingũrirwo. Traffic ri. Ũkĩrire kama kawaida. No thukuru irahingũrirwo, traffic ni nyingĩ mũno. Na cokaria ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mothe. Tondũ systems no nginya cithiĩ. Cirani ya. Rĩu nĩ itha kuongerera. Rĩu nĩ hau hangi. Mũndũ ongerere ndagĩka 30 ũrĩa araumaga. Nĩ ũndũ wa ngari. Karibu mageithie no maririkanie rĩtwa rĩaku. Mwĩroreri wa Kameme TV ndakũgeithia. Njĩtagwo Joseph Chege kuma kanitha wa Jesus the Way Ministry, koragwo kũrĩa Ruiru hakuhĩ na thukuru wa Zitek. Karibu sana thĩinĩ wa gĩbindi gĩkĩ na ndetĩkia Ngai nĩ ũkũrathima. Amen. Ũmũthĩ mũtungatĩri tũrarĩrĩria maũndũ ma kwĩmenya. Na nĩgetha mũndũ amenye agaikara mũtũrĩre wake. Ũngĩaga kwĩmenya nĩ maũndũ marĩkũ wĩkaga? Okay, kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre maikare ũrĩa maikaraga nĩ ũrĩa meyũĩ. We behave kũringana na ũrĩa we wĩyũĩ. Na mĩtũrĩre ya andũ arĩa maraikara watakora mũndũ ũngĩ nĩ enyararĩte tondũ ũguo nĩguo eyũĩ. Ũngĩ nĩ kwĩhũthia tondũ nĩ ũrĩa eyũĩ. Ũngĩ atindaga akĩraramika akiugaga ndiũĩ kĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩa eyũĩ. No andũ mangĩmenya kũringana na ũrĩa Ngai amombĩte, ũmenye ũrĩa Ngai akũmbĩte, ũngĩhota gũikara thĩ ĩno na ũndũ mũhũthũ mũno. No ũhote nginya gũikara na andũ, no ũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku. Yes. Kwĩmenya ũkwambĩrĩria ha kwĩmenya nĩ kĩrathiĩ kana mũndũ aciragwo emenyete kana nĩ gwĩthuthuria? Okay. Mũndũ aciarwo ndakoragwo ndeũĩ. Mũndũ nĩ gũthoma athomaga ũhoro wake kuma kwĩ Ngai ũrĩa wamũmbire. Tondũ nĩ ta indo ici tũkoragwo nacio ikoragwo na manual. Nĩguo. Mũndũ ũrĩa wathondeka kĩndũ kĩu nĩ agĩthondeka na manual. Nĩguo mũndũ ũrĩa ũgathiĩ gũkĩhũthĩra rĩa mbere nĩ akoya manual agĩthome. Rĩu naguo mũndũ aombwo nĩ Ngai aigwo gũkũ thĩ, Ngai nĩ akoragwo amũharĩirie manual, nayo nĩyo Bible. Nĩguo ethome ũrĩa hana, realize, na nĩguo amenye mũtũrĩre wake ũrĩa gũikara. Na mũndũ ũteyũĩ akoragwo mũtukanĩre tondũ arũmagĩrĩra ũndũ o wothe ũrĩa akora. Koguo nĩguo mũndũ amenye no nginya ambe amenye Ngai arauga thĩinĩ wa kiugo gĩake. Yes. Haya, twambĩrĩrie na kiugo kĩa Ngai kwĩmenya tondũ rĩu haha tũĩ kwĩmenya. Na o mũthenya mũndũ nĩ athomaga ũndũ mwerũ. Beginners, Bible ũkwambia kwĩmenyera ha? Okay. He Psalm ama kana thaburi 139. Kuma muhari wa 13 nginya muhari wa 18. Na ũngĩthoma hau rĩ nĩ ũkũigua mwandĩki wa thaburi arauga atĩ wanyũmbire kuma niĩ na thĩinĩ, ũkĩhumbĩra nda ya mami witũ, nĩ ngũkũgatha tondũ I am fearfully and wonderfully made. I'm fearfully and wonderfully made. Nĩguo. Na mawĩko maku nĩ manene. Na ngoro yakwa nĩ ũĩ ũguo wega. Nĩguo. Agathiĩ gatarĩria ũhoro wa kĩrĩa ningĩ hingũra na Gĩkũyũ. Nĩguo. My frame was not hidden from you when I was made in secret. Nĩguo. And skillfully wrought in lowest parts of the earth. Nĩguo. Your eyes saw my substance being yet unformed, and in your book they were written. The days fashioned me, as yet there were none of them. How precious are your thoughts to me, O God? How great is some of them? I should count them, they should be more in number than the sun. When I am awake, I'm still with you. Gĩkũyũ rĩ, Psalm 139, verse 13. Psalm 139. Yeah. Verse 13. Hi. Mwandĩki wa thaburi ĩno rĩ aratarĩria ũrĩa Ngai ombire mũndũ, na agacoka akauga atĩrĩ nĩ ndĩramenya wega, ngoro yakwa nĩ ũĩ, I am fearfully and wonderfully made. Niĩ ndĩ mũndũ wa magegania. Nĩ wahona hau? Psalms 39. 139 igana rĩa 39. Verse 13 to 18.
no ndirathi na mbere na gwetha so wakinyita horo ucio riu Ngai ni kumenya amenyire ombitwo wa magegania thiini kumana thiini nginya na iguru ni wa magegania nginya maundu maria andu matonaga na maitho ni ma magegania na uguo niguo mundu abatie kwimenya mundu wothe wi thiini ni abatie kumenya ndokire thiino by accident niguo ndokire thiini wa muturire uyu na bahati mbaya gutira makania waciarirwo ku gutira makania waciarirwo nyumba ya mutheni kana ya gitonga gutira makania waciarirwo ni kabira iriku wi mugikuyu wi mundu wi muthungu wiki niguo mundu wothe mundu no wa magegania ati dome ibuku ria 139 verse 13 yeah tu nginya 18 haya ibuku ria ndikurionete no guthomithia kuhingura 139 verse 13 to 18 nikugatiriri weri niwe wombire ciiga ciakwa ciothe niwe wanyitithanirie de odaine ya maitu nigukugoca tondu ni unyumbite na njira ya kumakania na ya kugegania uria wothe wikaga ni wa kugegania muno nie mwene ni njui uguo na ngoro yakwa yothe riria mahindi makwa mathondekagwo makanyitithanio na kinyi ndaine ya maitu riria ndakuragira kuu hitho-ini we ni woi ati ndari kuo ni wanyonaga ona itari ndiraciarwo wandikire ibuku-ini riaku matuku maria wangaire ona matari marambiriria okay ni wanyonaga ona itari ndaciarwo wandikire ibuku-ini riaku matuku maria wangaire ona matari marambiriria meciria maku Ngai matikiri bata hari nie matikiri maingi ingitua kumatarari maingiha gukira muthanga niguo hote kumatara nginya ndimarikiririe no ndurire muoyo tene na tene o tawe oh my god no uria mundu amenyete uhoro wake thiini wa Ngai na akandika na mundu wothe wi thiino ni wega wimenye uria Ngai akui ti uria andu makui ti uria andu makwiraga ti uria wekora wimenye uria Ngai akui no uria akumbire utuike na wikare na uno andu ingi muno kiratuma muturira wao matukanirwo niguo tondu matire maremenya uria Ngai amoi tondu mundu wothe wi thiino okire guku na Ngai akimkira undu thiini wake niguo afulfill thiini wa muturire wake na ni wega twambie hau mundu wothe ni emenye niwe u Ngai amuonaga hana atia niki Ngai ahithite thiini wake andu matige kwinyarara andu matige kuona kwihuthia andu matige kuga ni nguyuraga andu matige kuga hie andu ni mamenete tabo wimenye no menye na kigo giki kirore wega muno umenye wumbitwo wi wa magegania Ngai ona andu matari makuona nginya mamu wanyu atakui na baba wanyu Ngai ni akui ni amenyete uria ugatuika koguo gutire mundu ciaragwo na mahitia gutire mundu ciaragwo na mahitia he undu mwingitariria andu mbere ya mundu akinye thiino Ngai akoragwo amumbite no riu ri ndaroneka riu kiria Ngai ethaga ri ni mundu wa kuhuthira gukurehe thiino agetha muthuri na mutumia akamarehe hamwe niguo kinye thi kugu ndukinyaga thi by accident njire yothe wakinyire thiino goca Ngai menya ni ndakinya guku niguo Jesu akinyire aumeire muharate-ini no agifulfill purpose yake koguo ri uria wakinya guku thi ubatie kumenya bas riu ni hinda riakwa gutuika kiria Ngai anyumbire mutugitiri tanetia thimu tondu ni ngwenda gukorwo ngimenya andu maragerera kina nigetha mateithiririe ri no nyende kuria atiriri ni atia no ukue utari mukinyaniru andu ingi ona meka furi-ini no matire matia discovery kiria gatumite Ngai amarehe thi makua makigeragia gwika maya makigeragia gwika maya me frustrated
ngoro ciao makuite ngoro matete mwihoko na muturire of which ti wendi wa Ngai. Ngai endaga mundu wothe akiuma thino. No igua mwandiki wa Biblia auga atiriri, matuko makwa wa mandikire nginya itari ndambia kumaikara. Ngai abangire miaka yaku ona utari wambia ona muthenya ona umwe, akimenya miaka yaku ni iganana na miaka ubati gwika uu. Koguo warikia wira waku ukehera thino, ura andu ingi meheraga matarikitie. Haya, njurie kiuria kiu ndigi rephrase. Ni aheanaga ngerekano nyingi muno riria ari guku Jesu Kristo, na akiuga ni aheire andu mbegu mathie makahande, umwe akiiga, umwe akiumbika, umwe akionjorithia. Tukumenya atia mbegu iria twaheirwo, na tukumenya atia ni turonjorithia kana ni kumbika tumbikite. Undu wa mbere njugaga niguo umenye kira githini waku, ubumenye ni wakumbire mukuhiririe. Kindu kia mbere gia kwimenya ni kumenyana na Ngai, tondu Ngai niwe wakumbire. Wamenyana nake mukuhiririe. He undu njugaga uria uretha Ngai wikoraga ti Ngai niwe uremenya muno. Niguo Uria uretha Ngai ukoraga niwe uremenya muno. Niguo Tondu Ngai atumbira na muhano wake. Koguo riria turamukuhiriria twambe kwiyona ithui, tukona kumbe ndiri muthini, kumbe ndiri mundu wa kuhotwo. Haya, turathi na mbere na kwaranĩria na Pst Joseph, na enjoy twi nawe, na nĩnjũĩ wĩna ciũria nyingĩ mũno ũrenda kũmũria. Angĩkorwo wĩ hatĩka-inĩ, wĩ handũ ũragera ũraigua ũhinyĩrĩrĩkĩte, hũra thimũ na nĩgetha ũrie kĩũria uge harĩa ũrĩ, na nĩgetha twĩmenye tũtikanakue tũtakinyanĩirie ciĩranĩro kana tũtorete ũtonga witũ, thayũ witũ wothe. Rufus, hello. Hello Kameme TV. Nĩ ndĩrakũigua kũhana atĩa? Guku ni gwitu ni kwega. Kuma muciĩ munene wa Oljororok itũra ritagwo Kanguri. Kabisa. Rũciũ nĩ Rufus Mũthũi. Nguo no iramũthumbũra kana nĩciatigire kumĩra? Guku twenda mũke mũtũmũrĩkĩre Kameme, turumeni ya Kameme yũka gũkũ gwitũ. Tondũ he maũndũ macio merĩ maratũthumbũra, nguo na flooding all over. Uhoro wa maĩ nĩũtũthumbũrĩte na uhoro wa nguo citiratiga mbaitha ithatũ andũ marakorwo macokete manyũmba. Nĩtũkũrora uhoro ũcio. Na rĩu mũtungatĩri ũkwenda gũteithĩrĩria atĩa Rufus? Nyambe njokie ngatho mũno mũno nĩ tabarĩra ya ũmũthĩ, nĩ tabarĩra ya gũtwĩkĩra ngoro mũno. Nĩguo. Na twĩre mũtungatĩri nĩ wega mama nĩ kwĩrutĩra na gũkorwo akĩoya ihinda rĩake gũka gũtũthomithia. Nĩguo. Rĩu niĩ kĩũria gĩakwa ngwendaga kũmũria, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ate indo ciake rĩ, especially thĩinĩ wa tragedy iria wona cia happen kana maũndũ marĩa makoraga andũ o mũthenya rĩ, nĩguo mũndũ nĩ akinyagĩrĩra gũte mwĩhoko. Nĩguo. Na tondũ tugaga Jesũ arĩho maũndũ mothe mathiaga wega rĩ, gwenda mũtungatĩri anjĩre ihinda rĩu nĩ gũkorwo Ngai akoragwo atũtiganĩirie kana nĩ ihinda rĩkoragwo rĩbangĩtwo no nginya maũndũ macio makorwo magĩkora mũndũ? Reke atwĩre kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Thengiũ mũno wa ngeci. Thengiũ, tindia thayũ. Tuoe thimũ ĩngĩ, Pastor nĩ ũranyita ciũria. Gatiba. Kũhana atĩa wa ngeci wa Kariũki rũcinĩ? Nĩ kwega mũtungatĩri. Yes, karibu sana. Asante. My sister kweraga nĩ ũngenagia mũno. Thank you. Ona kwenda bangi ũrĩa tũkonana. Nĩtũkuonana Gatiba, no nginya tũcemanie. Njetha. Nĩngũgwetha. Okay, rĩu rĩ. No ndĩrarorera Kameme TV rũcinĩ. No geka wega. Ĩno ya Rikiratha nĩ ngenagia mũno nĩguo ngwĩraga. Asante. Akĩngeria mũtungatĩri. Ndagĩtheka mũno. Okay, niĩ njĩtagwo Pastor Gatiba wa Gĩtaũ kuma gũkũ Rũbũri Gatũndũ South. Nĩguo. Na nĩ ndona mũkĩaria ũhoro wa hinya wa kwaga kwĩhũthia. Nĩguo. Na ngakena mũno tondũ reke ngwĩre mũtũrĩre ũyũ tũratũra, kĩrĩa kĩngĩtũma ũsucceed kana kĩrĩa kĩngĩtũma wone wega nĩ kwaga kwĩhũthia na kwĩĩkĩra hinya. Nĩguo. Tarĩu muona nĩ tũrokire wĩra. Nĩguo. Aingĩ itũ nĩ tũrokire wĩra na ũkoragĩrĩra mũndũ rĩngĩ ararora ũrĩa ũngĩ akambia kũmũhũthia, rĩngĩ ũrĩa ũrathimĩtwo akona ũrĩa ũtarĩ mũrathime tarĩ Ngai arumĩte. Nĩguo. Rĩu koguo nĩ ndĩrekĩra ciugo icio cianyu hinya tondũ reke ngwĩre tiga nĩ ũguo mũrokaga rũcinĩ gũtũmĩrĩria, aingĩ itũ tũngĩorirwo nĩ hinya tene. Nĩguo. Tondũ taniĩ reke ngwĩre niĩ kuma kũrĩa nyumĩte wa ngeci tondũ nĩ ndĩgĩa na ihinda ngũtarĩria karũgano kau wega.
Nimete kundu kuraihu muno na tigane kwihoka Ngai na kwiyumiriria. Niguo. Andu mangianinire tene tondu andu aya wona matuthiururukiirie makoragwo na different spirit. Angio kuigua magikwira we ndukarikia wega ka we ndugakinyaniria na hindi yo mundu ucio tiwe wakumbire handu hareke Ngai uria wakumbire athiru na muturire waku. Niguo. Agetuaga kaikanini. Niguo. Riu koguo nie ni ndikagira hinya na no murathi na mbere na kunjikira hinya na mutungatiri ni ngoretwo ngimuthikiriria na ngimwirorera na njira nene. Niguo. Na ngakenera Ngai ni tondu wa uria arathira mbere na kuhuthira mutungatiri ucio guthira mbere na gutwikira hinya ni tambo-ini ya Kameme TV. Thank you Gatiba. Tambo njuriria atiriri. Mundu angikorwo ni arerutanĩria ri. Na agakorwo ringi mundu ucio ringi ni arejihani kana ni arerutanĩria guthukuma na agakorwo ndakinyanĩirie ndari arakinyanĩria harĩa arenda ri. Na watu no kumuhuthia maramuhuthia ri. Mundu abatie gwika atia nigetha uhote kwebuka andu acio no uhote guthii na mbere na muturire waku nigetha ukinyanirie itua ria ngoro yaku no ria Ngai endete ugatue. Niguo Gatiba ni twanyita kiuria kiu. Ngeitheria andu othe agitwenda makiria mukawa wa Kariba guku gitwega tundu sawa ucio ni Pst Gatiba wa Gitau. Ni manyita. Haya tuwe ya Mwangi na nigetha tucokie ciuria tucokererie thiini wa ndereti. Mwangi. Niguo angĩcita. Gitare kwĩna thayo. Gũkũ kwĩna thayo cio na mbembe nyingĩ. Niguo. Rĩu ngwendaga kũria kĩũria. Uria. Gũthi direct ya pastor tondũ nĩ ũhoro wa mbia. Kana ũhoro wa ũigithia. Rĩmwe mũndũ nĩ eigithagia na kĩrĩa eigithia rĩngĩ ta kunanĩra kumĩra ũrĩa ũkwendaga. Niguo. Tuge kwa mfano kuhindura ya taruni. Iga machini. Niguo. Machini kifeiri. Niguo. Na yuko mahindio ni kulikafa. Ugo yote madini ni gara ugo wasakuini. Niguo. Goya oyo gari hoyo ndiathoga mbere ndiacoka nduza. Ukahorania mbeca mathire-ini. Niguo. Na rĩu mũndũ kwenda ndiakenera ũrĩa wathi na mbere. Niguo. Niguo ũndũ ũcio wakwa nĩ warehe thĩna mũno. Ukwenda kũria atia? Mũndũ angĩ ate kuma sako-inĩ ta ĩyo. Sawa. Tondũ toni ũnyika nĩũgũtiga andũ aingĩ mũno atĩ sako-inĩ icio. Niguo. Reke atwĩre ũrĩa na nĩ arĩũka gũtũthomithia ũhoro wa gwĩkũra thĩinĩ wa mĩnyororo ya thiri. Thank you. Tucokererie no mbere ndaya kuririkanie uhoro wa Dhahabu Land Limited kuria mwena wa Matu na ni undu wa kugukorwo kigwatira kundu kwega na hau nira miguru ndirakwira nira miguru gutire kwirwo atianga ni kilomita cigana nira miguru koguo wahanda mbegu yaku gwikambiriria kumera ni 385 ane thovanika na ni kundu kwega kwina kundu makoirigeire makaka gate ya kwambiriria gate ya kuingira na gate ya kuma ni kundu kwega muno makiria koguo ni ikerekaria kuria gukorwo hihi ugithi kwigwatira na ihenya nayo na offer no kama kawaida uria gwiraga 15,000 wariha cash money ni thithi no nyingi muno ukorogwo uitite ugikakinyaniria kuriha mugunda cash koguo megukweheria 15,000 uthi weke nacio undu ungi na uri urathie na mbere na kuongerera broti noguo marathie na mbere na gutiniria koguo wagura broti cash ugatinirio 15,000 iyo ingi wongerera ugatinirio 10,000 cash money direnda ukorwo wi wa mbere kwigwatira icio cia mbere tondu ni ikuhurio na ihenya muno makiria aigithio a Dhahabu mwina chance ya kwigwatira ona aria eru maroka gukorwo makinyitanira na Dhahabu ndakwirire atiriri thiri ya mugunda ndukanauge ni wantunyirwo ni guthi gwitie title wike search na we ukoragwo wigitonga koguo ndwagire gukorwo ukihufani mugunda ni uthire ni urigire ni uwimirwo na muico magagukuira thimu andu acio maiyaga andu mugunda koguo nayo uthi wigwatire kuria Dhahabu Plains Matu mahurira thimu namba 0707 177 177 177 kana macerere o haha Ruiru Wakulima House gorofa ya mbere uthi ucagure mugunda uria kwenda utanatwarwo na kuria thutha muno makiria na njui ya mbere hakuhi guthira. Good morning twina Pst Chege acokie ciuria icio iria ciakorwo ikiurio kia mbere kiuma kia nurehaga mathina ni Ngai ukurehagira magerio wagikora rimwe kwanyu ni kurakuirwo gwakuo gugakuo wira wa ukaharagana andu makaigatwo mau andu makaigatwo nako andu anyu makoragwo hau ni Ngai atakoragwo kana guthiaga atia Ngai akoragwo kuo hindi ciothe na Ngai ndatigaga andu no matigaga Ngai
na he hindi ũngĩkorwo na Ngai no ũgerere mathĩna. No ũkorwo na Ngai no ũgerere mathĩna. Ti kũgerera mathĩna nĩ ũkorwo ũtarĩ na Ngai. No ũgerere mathĩna wĩna Ngai, tondũ Ngai ahũthagĩra maũndũ marĩa me gũkũ thĩ gũtũ shape. Nĩguo ũkinyanĩre thĩinĩ wa kĩoneki gĩaku no nginya ũkorwo na character ĩrĩa Ngai arenda. Na nĩkĩo ũkora andũ aingĩ Ngai nĩ ahũthagĩra indo iria cigũkũ thĩ gũtũ shape nĩguo tũkinyanĩre, nĩguo tũkorwo na character, tũkorwo na mĩtugo ĩrĩa we endete. Tondũ ũkoraga mũndũ ta rĩu ambia kũnyita tũbeca akambia kũigua nĩ akinyire kaũrugarĩ gakamũingĩra, ũgakora ũrĩa araria, ũrĩa araria andũ, yani tũmaũndũ we. Mũndũ ũcio nĩakinya handũ akahara, akamenya haiya kumbe mbeca tiki. Na no ũkorwo no ũtekĩte ũndũ, ũkorwo wĩ mwega mũno, Ngai akĩenda gũgũtwara the next level. Koguo no ũhare ũgĩtwarwo next level. Yes. No ũbutwo wĩra ũgĩtwarwo next level. Biũ. Aiyo gũcokia ũrute kwĩ icio ingĩ. Ngai nĩguo akwambararie. Nĩ ta rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ta rĩu wahara kana wabutwo wĩra, ũkoraga mũndũ nĩ ahoya mũno. Ngai akoragwo rĩu akĩenda ũgathe hinya ũngĩ wa gũthiĩ haingĩ igũrũ. Yani nĩ ta kũgatha strength ya gũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Na every transition nĩ ĩkoragwo na pain, kana hingo ciothe kuma one stage to the other no nginya hakorwo na ruo. Nĩ ta mũndũ akĩrũga mũtaro ume mwena ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, no nginya wambe wĩigue hena nditi. Rĩu ũguo nĩguo andũ mambataga, ũguo nĩguo mũtũrĩre ũhana. Na Ngai akoragwo kuo hingo ciothe. Haya, gũkuhĩrĩria Ngai nĩ gũthiĩ kanitha? Njokere kĩrĩkĩrwo na njũria rĩngĩ. Gũthiĩ kanitha tũthiaga gũthoma ũhoro wa Ngai, tondũ kũrĩa Ngai aragia ũhoro wake nĩ kanitha-inĩ, na nĩkĩo tũthiaga. Na ndwĩmũmenya kĩrabu, ndwĩmũmenya itatĩ-inĩ, ona mũko ndwĩmũmenya ngurubu-inĩ icio. Kũu kwĩna marĩa ũrathiĩ gũthoma. Thukuru andũ mathiaga gũthoma ũmenyo. Kũu tũthiaga, kanitha nĩ thukuru. No nginya tũthiĩ tũthome ũhoro wa Ngai. Na nĩkĩo nĩ karenjaga andũ na ndũthiĩ kanitha-inĩ. Ti gũikara mĩciĩ, thiĩ mũthome ũhoro wa Ngai. Tondũ Ngai aigĩte arimũ ake mathomithie kũu. Na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩiga mwana mũciĩ gwaku uge atĩ we nĩwe mwarimũ na nĩwe kila kĩndũ. No nginya mũtware thukuru. Nake Ngai aigĩte arimũ ahunjia mathomithie kiugo gĩake. Haya, ũngĩhota atĩa gũtake maũndũ tũgĩcokia kĩũria kĩa njororoko, ũngĩtĩkia atĩa maũndũ macio ũrahota positively na ũgĩe na thayũ thĩinĩ wa huhũkanio? Ũndũ wa mbere tũtanauma haha, mũndũ wothe wĩyũĩ ekaga ũndũ ũrĩa aiguaga wĩ thĩinĩ wake, na ekaga ũndũ na passion. Na kĩrĩa kĩũragaga andũ aingĩ ngoro nĩ tondũ mũndũ ta rĩu for example investment, mũndũ ambĩrĩrie biacara nĩguo one mbeca, na in the process akaga mbeca icio, mũndũ ũcio agakua ngoro. No mũndũ wambirie ũndũ nĩ ũndũ wa passion, ta rĩu tuge mũndũ endete gũtuma nguo, yani thĩinĩ wake akorwo na passion ya fashion, arenda gũthondeka tũnyamũndũ, ona angĩthondeka 10 one mũtiragũra, bado no aigua gũthondeka. Na that passion nĩyo ĩndũrwaga andũ makambia kũgũra kĩndũ kĩrĩa wĩ nakĩo, tondũ gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo na resistance. Na resistance no nginya yũke, but persistence, kũhinyĩrĩria ũndũ wears out resistance. Yani kũhinyĩrĩria ũndũ nĩkuo gũtũmaga resistance yehere. Koguo ĩka ũndũ na wĩke rĩngĩ na wĩke rĩngĩ, angĩkorwo ũndũ ũcio ũrũma ngoro-inĩ yaku na ndũgakue ngoro, tondũ resistance no ĩkwehera na no gũ-succeed. Haya, tucokererie kũrĩ kĩũria kĩrĩkũ tũcaria. Reke njũrie ũhoro wa, he mũndũ waria ũhoro wa mathirĩki, ingĩenda gũ-summarize na ũhoro wa investment. Hĩndĩ ĩrĩa ũra-invest kana hĩndĩ ĩrĩa ũrambia biacara, nĩ wega ũmenye ũramĩrutĩra thĩinĩ wa level ĩrĩkũ. He mũndũ wĩkaga ũndũ nĩguo one mũtu, yani tondũ nĩ akorwo ũndũ ũgĩkwo endie one mũtu hwaĩ-inĩ na nĩ waingĩ. No he andũ mekaga nĩ ũndũ nĩ passion, ĩyo nĩyo vision yake, nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wake,
areka biashara yo tondu ithini wake mundu ucio ri ndakuaga ngoro athiaga mbatite na he andu kinyaga that vision igakinya to a certain level riu ukauma from your vision ukambi kuhuthira vision cia andu ange kwambata ukambi gwetha riu andu aria ange mena passion uguo ukono eno ukambi ku buy visions cia andu riu you encourage other people as you grow riu that's another level na riu yo niyo ina the big investors riu mahuthagira vision cia andu mundu agoka na ka idea guthondeka giki agoka akagura na akuguraniria muka akabata but hado ria akwambia haria thi no wetha mutu ni ukuona but ndugutwara kundu kunene undu ringi encourage andu ikondure wi thiini waku undu uria warigua uni thiini wakwa okowe waku ni kuruga ambia kuruga ruga shabashi icio cikande wega urionaga ciaku no cio irario na he ungiuka ige haha tondu niona ni ukiendia muno tiga kumakio niwe we oka kofia uria wikaga na ungerona magikofia you are doing a good thing tiga kurira undu ucio tondu ukoraga mundu ni ambia undu acoka na andu angi ni mambia akauga ati wakwa ni uguthira ndungithira ni ukofia marakofia koguo no muige bushire 10 hamwe wega fiu na mwendie inyuothe no riu mukofia ni wingira andu ti gukofia kindu giothe andu no agika tondu ndui ena ufunuo uriku niguo yani twikaga atiriri especially ithui I think Kenyans muno twikaga undu uria turona ni urarehe mbeca twaigua ni kurendio anga kwiru ithuothe wa tukamomoka kwiru twaigua andu niguo mekaga no andu matihotaga kwimenya thiino wao niki Ngai igite haya mutungatiri reke tukorwo tukioya kiuria kimwe na nigetha tukorwo tugicokaniria na kiuni kuri kimwe utacoketie ngakiona mundu kwandikite miria gakiuga atiriri I feel down today I want to own a school I'm passionate about teaching students I have started constructing but somehow I'm wonderful if I wonder if I will still own my school no igwa ati umuthe ndiraigwa ndethe muno makiria ni ndirenda kwambiriria cukuru na ni nyendete muno gukorwo ngithomithia ciana ni nyambitie gwaka cukuru no thaici ndirarigwa atiriri no gaoni cukuru yakwa ngwiciria ni doubt ucio ni mundu wambiririe gwaka cukuru ne undu umwe ngamba kumuria ni kiratuma akue ngoro ni mbeca kana ni arutwo mataroka kana no kuigua tu noga ngwiciria ni are doubt uko ni kwe doubt afati kumenya undu ucio ni passion ni kiheo Ngai kirite thiini wake do it na kindu kiria Ngai ekire thiini waku no gigu succeed ona kikona resistance iriku no gigu succeed no angikona mundu ngibona agika wambi kumukofia mundu akinya handu hinya ugathira haya mundu ambagia atiriri reke njuririe ucio na ngenge kiuria straight ukoraga mutungatiri ndina idea ndina maundu mothe ndina nditi yothe ona ngieria ndina maundu mothe na ndirenda no kwambiriria ugakora kuri kiundu kiukaga gigakurugamia how do you overcome maundu ta macio makurugamia uthii wa na mbere waku kana ugakora hihi ni mundu wambetie kuina ni ainaga wega no ndatindikaga akinya handu ambagia giki gikarugamio ni ta spirit how do you push towards your achievements undu wothe ukiambia kindu giothe korwo ugieterera opposition tondu opposition ya shaitani no nginya apige undu wothe mwega na how can you overcome opposition number 1 ni ukorwo ukimenya urahuthira hinya uriku guthie na mbere we connect na Ngai number 2 ni witikire we no we ungiguithia vision yaku gutiri mundu ungi ungimiguithia don't give up ono korwo guforce ukinaki na number 3 ni wega office shaitani na mahoya no mwire ndungihota he uria twaragiria opposition mera ndungihota giki number 4 ni wega ukona mundu wanahotana mundu wana succeed thini undu tocio thie kuriwe thie udro inspiration kuriwe thie umenye uria agikwariria na mekuo na to nginya ugarie na mundu no uthome horo wa mundu na kumuforo uthome horo wa mundu uthome mundu ni succeedire ena vision iteno ni ndi na passion ni undu uyu kugo as you follow you move
tia guthikiriria andå negative kuri ndu tangihotekeka gutiri undu tutangihota mundu no menya Ngai ndabahatishaga Ngai akiumba mundu amumbire na uwezo munene muno akimenya mundu ni ekuhota u na ni ekuhota u kugu tutangĩhotekeka mundu rona athondekete ndege ĩyo nĩ mundu weĩtĩkirie akimenya niĩ Ngai anjũmbire thondeke ĩno nĩyo ĩtũmbũkagia computer citũhũthagĩra thimũ citũhũthagĩra nĩ andũ metĩkire gũtuĩka kĩrĩa Ngai amumbĩte matuĩke turugame tugie na hinya na tumenye maundu mothe ni mahotekaga na kile kino kiuga atiriri thĩinĩ wa Philippians 4:13 no hote gwĩka maundu mothe kugerera Jesu uria uheaga hinya. Haya, ndirenda utubundithie kunina guoya ira tugika ndurumeni matũra-inĩ kuri mutumia wa gwitu Nyandarua urahete atumia aingi wira wa construction atumia marakiaria marakiuga uria makenete mekite atia kuragikinya ni kahinda ka mutumia ucio kwaria uhoro uria uramakirie ni ati araugire akinyire tu na ndari athoma kumanagia ndireciria atiriri ni guoya mundu aninaga atia guoya tondu mundu ucio akinyire tu no ni andikite andu mathomete mundu arutaga atia guoya wa kwambiririo guoya mundu angihota kuigitira ati kindu kia mbere no wambe wimenye tariu kungiarikwo handu tuge ni sherehe na ritwa riaku witwo iyo utumirwo kandi na ritwa riaku no me uguthi na confess tondu wi mwite niguo iyo tari mwite uguthi naguo na guoya tondu ndramenya no wigatwo any time we menya we wititwo wiki undu muna gutiri hindi ungikorwo na guoya ukona confidence uko wihurite na menya yes this is my job yes giki nikio njitiirwo njiki na gutiri mundu ungiretera okieke nie I am the man or the woman of the season yes. na ni nguhota yes kugu gutiri hindi ungigia na guoya niguo guoya na kumenya kiri kuri othiite obo menye confidence ukana kuimenya okay tena he ndathaka football na twiragwo atiriri ni aria mathomire horo wa mubira ati no nginya ukona confidence na confidence ni kuitikia we gutiri mundu ungithaka tawe niguo we ni star na we ni wetereirwo na we you are yani uria ungika thini wa timu yo niguo contribute nyo muhotane no ungifiru your part timu ni yahotwo kuri mundu roria atiriri pastor ni Eunice wa Githogori wa Rodieni akakuga nguhoya pastor waririe muthuri urendia mugunda na bunjo agathie kunywa na ndaraigwa mutumia wake na ciana ucio ni kwirigwo ni kwirigwo tondu gutiri hindi ungendia mugunda uthii ukanywe mundu ucio ni erigitwo na andu merigagwo atia number 1 kuri andu muturira wa uthukagio ni andu aria angi andu aria maramariria mundu ucio ngiamba arora aceraga nari ni ukumenya number 2 uria njugaga kwi maroho maingira guthukia tondu wira wa shaitani ni guthukia ni kuiya kuraga na kwananga ni mawira matatu na mutumia ucio ngimwira hoera muthuri waku na nĩtũkũmũhoera ngeingĩrĩre no andũ arĩa aceraga nao nĩo mabati kũrorwo na nĩ wega ndũgakirage maũndũ mangĩ mekĩke oya ikinya okorwo ena aciari mete nĩ metwo okorwo hena mũndũ angĩmwarĩria nĩ just ũkĩra maũndũ mangĩ no ũgerie gũzuia ware mũrĩ ndune maru Masiba mamake Brado agakiuga atiriri good morning Pastor Chege ni uturathimaga na ugatuma tuitikire uria tuhana ni urathimwo muno gatanga kigiuka gumondogo kuri mundu kugite atiriri ati ndego ikara hema-ini cia kwinyarara no mundu erutaga ati tukwambiriria kuri mundu rori ati ikinya ria mbere ria kuma hema-ini cia kwinyarara ni ririku etikia kigo giki you are fearfully and wonderfully made yes we ubitu wa magegania gutire mundu ngitawe thino ngithiururuka ndugakora mundu uhana tawe no muhananie maritwa no wekire githini waku no Ngai akumbite wi mundu tofauti muno niguo wewe menye uguo arahuka umuthi itikio go ndirakwira
ati we wa magegani na nikiugo gikiugite no kurugama uhurane na auga abrehe meo ya kwiguthia okire auge yes nyumbitwo ni Ngai njiki undu ungirehe ngurani thini wa muturire. Amen. Reke tukorwo tukioya kiuria kimwe na nigetha turikiririe ndagika citu ni guthira irathira. Ngakiona mundu uroria kiuria thini wa ndumiriri nguhi wa Geshi, I'm heavily in debt. I left employment 3 years ago for self-employment. It's not performing at all. Egwika atia ucio ni kwiitikia itikirie mutungatiri akiuga atiriri ni nyandikitwo ne riu no nyende kuiga kabiashara gakwa riu aihuirie mathiri. Okay, uria wambagi undu niguo nditamaina kuria uguthi na nikio njira andu aingi atiriri ndukana kombe wa biotu thiri ti wa kwambiriria oko ni ugakomba komba wongerere stock no ti kwambiriria abia hari uri okorwo urenda kwendia ikombe ethore ungamba kona kimwe na ndukende kuiga thito ngima ya ikombe na thiri abia kwendia kimwe wendia kimwe ngura gia keri ungendi ikombe icio wone wakinyi 10 ri ni kuga riu biashara ungirehe ikombe igana rimwe ri ni ciguthii riu no ukombe na andu ingi me mathiri-ini tondu mambiriria maundu na ukomba mundu ari handu andikitwo agitiga wira agithie gukomba. That's a wrong decision. Na ingi mera atiriri hau uri okorwo wi mwandiki obo wike mathabu maku wega witikio ti urimu witikio ti urimu ika mathabu wega rora niki urenda gwika ndenda kwambia kwendia nguo ndina mbeca savete cia kwambia kwendia nguo icio na ngwambi nyambie hanini no ukorwo wi wira-ini na unendia nguo online. True. To nginya utige wira niguo wambie undu na ndukana kombe wambie undu ucio ni kuhonia turahonia aria matambitie na aria me thiini wa mathiri to yuri urenda kumenya kindu kia mbere ni kwamba gwitikira wina mathiri na ndukana one gucuka niguo wambie undu tari thina obo consolidate ni kiwina kio wa consolidate ni kiwina kio bone ndina ikombe 10 haha ni cia ciringi 1000 no ndina thira wa 10,000 gwika atia ndukanetigire kwiaria negotiate mathire macio ita andu acio mere tiga kumorira mahurire thimu thio wone mundu tiga gwitigira undu ira mundu nio ono ngenyedia ndingehota kuriha riu ri ndi mukwamu ndirenda uhe ihinda ningukuriha thire waku wambe warie nao na andu umeretheire uri angi ni mekurakara no matire na option niguo tonu wa mera handu ha wi urage ni mathiriri unyitwo ni stress ri unyitwo ni depression ri aria na andu acio mere ndihota gukuriha thaa ici no ndikuriha okorwo we ni gituka rora expenses yaku okorwo rent uri ho andu keyo mahuthiro maku niguo reduce jiraga andu ono korwo ikara nyumba ya 3 bedroom no thie single. True. Aikorwo besi wina cio ni gukigena single abia in a small way tondu wabetie uru kindu giothe kiguaga tondu kiabetie uru kana giakinya handu ni kia mismanagirwo uru riu abia ringi wega withi na kwambia thi ti gucoka na thutha wauga tugukorwo tugithoma ibuku ririko ihinda riri nigetha twimenye na turikiririe ndahe andu Sam Thafuri 139 kuma 13 nginya 18 ndio mithome ringi na ringi 139 13 to 19 18 mithome ringi na ringi kiugo kiu ni gikuingira thiini waku wimenye uri ohana. Yes, mwana wa muthamaki kabisa turikiririe ohi mundu akuonaga ku nie nyonekaga kanitha-ini wa Jesus the Way Ministry muthenya wa Friday na taru Saturday no tena githomo kinene gitagwo Open Heaven Service na ndao karibisha uka kuma thaa 4 na Ngai ni guturathima. Amen. Ni nyonete andu ingi muno mokite na miturire yao ni migaruruku. Njoyo undu umwe thiini wa Ngai ni kuhinya waku uithitwo na wenda kwimenya kuhiriria Ngai makiria o ura kuhiriria Ngai niguo wionaga ukiona
kumbe ndi wa magaganio na ngwire wa magania muno ngai ni akurathimite tiga gukua ngoro gia na hinya arahuka we wi njamba nene muno na wi no hoti munene muno ngai hithe thina waku no guthie kunene thiini wa ritwa ria Jesu amen no hari ya ruiru roiro haria hakuhi na thukuru wa Zitek Jesus the Way Ministry. Thank you. Na no turone Facebook itu Jesus the Way Ministry. Thank you very much. Thank you mutungatiri ngai wa muoyo kurathime gesho kie ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na gukira tene ngai wa muoyo kurathime. Amen. Thank you sana.